Muthenya wa keri wa mihango ya igeranio cia KCPE na KPSEA, Minister wa Githomo Ezekiel Mashogu athurimete ukinyanĩria wa igeranio ici gĩcigo-inĩ gĩa Kibra Nairobi, akiuga thengia wa mathĩna manini ma mĩhĩnga ya rĩera, igeranio ici no cithiĩte na mbere wega. We have not had any agri incident so far. The only place where we had a little bit of delay because of the weather, the amount of rain that we realized yesterday was in Marsabit, but we were able to do the exams by the end of the day. Athiĩte na mbere kuga atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ ĩgathĩkĩtwo ya kũgitĩra igeranio ici na atĩ marĩ na ũma nĩ igũkinyanĩra na njĩra ya waragania. Apart from KPSEA and the KCPE, even the Form 4 exam, the kind of measures that have been put in place this time around, we don't expect that there will be any single malpractice in any of our centers. Na kuo Kajiado ya Rugongo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang athurimĩte mĩhango thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngong Township, akiuga kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE kĩrĩ kĩa mũthia nĩ megũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo worĩra nĩ gũkorwo ndanaikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which as government we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms of supporting these children to transit. We told our directors and our teams on the ground to make sure that these candidates are in the centers that we are expected to register them so that we can make alternative arrangements of them sitting for this exam. Igeranio ici cia KCPE na KPSEA igatirihwo Jumatano tariki 1 mweri wa 11. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.